kia ruriri. Gatho cia mwanya muno makiria kiroko kia umuthi no turagithie na mbere na tabarira yari kiuma ngoini riu tukigira thiini wa ikereka ritu ria gatatu thiini wa ikereka ritu ria gatatu muthenya wa umuthi tuko tukirongoreria utongoria wa atumia muthenya wa umuthi tukire na mugeni kuma Ndenderu wa dia Ndenderu ikire thiini wa gicigo mbunge gia Kiamba njwe mutikiriganirwo ni Kiamba muthenya wa umuthi tukimenya maundu makihana atia nginya ihinda ritu tuko tukire na Ann Wanjiku kana teacher Ann nitukumenya gitumi gia gwitwo bado mwalimu niki nigufundithia kana ritwa riki ingiriire ha na maundu maingi muno makiretwo guko tukimenya muthenya wa umuthi na wabata muno makiria ni ati akirugamite na kiama gia KANU giki nikio gikiri na mutirithia wa Raila Odinga uria ni motha wa ngari wa Karwa tukimenya ni ihinda ria atumia ukorwo makiingira thiini wote ti thiini wa itura cia utongoria kio niko tuko tukiurania muthenya wa umuthi ho tukimenya hihi amameciria make na itura riria Ndenderu ri ni mariko iko ina kiurio giothe kuma kuria Ndenderu kana haria hothe ukiri gicigo-ini ciothe cia bururi wa Kenya korwo itumira kugira namba itu ni gibugu 71976 kuria gwa Facebook na Wega TV KE mutambo-ini witu wa Twitter ni @Wega TV. Karibu sana tuko tukirunga na teacher Ann. Karibu sana teacher Ann. Thank you muno Kamau. Tukenete muno makiri ni ugwita na ugagitikira guka gutucerera guko Wega TV. Asante sana. Wambere ni jokie gatho ku Wega TV. Asante. Kwa ihinda riri ya kwaraniria na inyue murathima muno. Asante ni sana. Otogwa mwagwa hamari twitwo Ann Wanjiku wa Ndungi kumitura ria Rwaka kana kwa Karuki wa Musiri kwa itemete wa Karuki wa Musiri ni horo kwa matukaini na ndogamite kama gia KANU MCA Ndenderu Ward. Yes. Muno makiria tukwambiria na waritwa maritwa wa gweta muingi no riria nguciriria ri ni teacher Ann. Wetirwo teacher Ann niki tondu ndi mwalimu wa Sunday school kuria ACK Christ the King Rwaka na ndugi majita teacher Ann o hau thomeire warimu wa Nazare niyo ECD kana Early Years Foundation o hau naho ningi gathomera special needs education na niyo iko passion yakwa muno kudina ciana ndi mwalimu wa Sunday school ri ndiraginya na youth na akena muno ACK Christ the King kuhe kanya kau. Yes. Nega muno makiria guciria ni ndigwita twaririe rutigana ici ciote twaririe nginya cio cia kwanja hau ta special needs akorora uhoro kigemania na ciana na hihi gitumi gia kukenene gia gukorwo kiuga ni gutua matua ma kuruga mathini wa giturwa kia utongoria kiari kiriku tigana na utungato wa gukorwo kimurika cigemania na ciana hihi ni ndigwatete itura ritu muno kuma Rwaka Ndenderu indi ya COVID ore tutari mawira ndikaririo uguo itwathia matura tukira andu aria maraikara tukira uhoro wa irio tondu mari mathina maingi muno ona kwariria andu no wega na twathia tukira mathina maingi muno nda marafis acio mwaraniria nao ni kwaraniria na andu muno tondu ni ndikiti uhoro wa kuiguithania na kwaraniria na andu mukarani mugatetane muri inyueri hau niho haimaga anja ya mathina maria mwinamo na ngiona utungato wakonyete muno gutukana na andu na kwaraniria na andu thi haria mbere nima nigetha riri gitongoragia ri tuko twi hamwe nao tondu ndame mathina mao ndimagereirio nani ndi mwe wao na ndirenda tukorwo tukiteithania. Yes. Nega muno makiri ko gutigana watigana no tungata waingira haria nigetha ukorwo ukiandandura expound nega muno makiria aya twiri atiriri muci umenyagwo ni murari ti muroki githo gituria cia kuria Ndenderu tiemenya Ndenderu yambiriria ko yakinya ko tori ona kaingirire ni njikarangite Rwaka ko ni uki handu hagita ukiambia no ngukiciria imwena wa mucatha no ugaikora atiriri he mundu ugiciragia Rwaka hihi ni wadi iyo no ningi gakigwa ningi anga Rwaka imwena wa Ndenderu tucorere tu mbica Ndenderu na njira nguhi andu ingi na moragia Ndenderu iku tondu mwigani Rwaka no ungima Rwaka wambate uthii ukinya Ndenderu matukaini uthii kia njogu mathamasi ukirabatete mahindi uthii umite nginya Karura Kihara wikuruke na bainyanya ukite ningi riki kwa Rwaka kuma Rwaka guthii uguo nginya mahindi kuu guothe ni Ndenderu wari nginya Kihara ni hega muno makiri utucoreire mbica ta iyo ri ni njega nigetha mundu amenye mundu ndagakorwo ikaraga Rwaka na ndaramenya agathii guikiria MCA uriku kura tondu ndanaigua nginya andu maragithii guikia Kihara nginya mundu riu ni mutukanire aya ni hega muno makiria ni tukinya hau no tatwire mundu ni ingiraga thiini wa bathi na we ingirite thiini wa bathi ya KANU gitumi kinene gia gukorwo gicagura bathi ya KANU yari kiriko
tondu ni hodathire ngitikirika na ndathire ingira gwa kanuri ni ndahofirwo maundu maingi mega muno na ninginyitwo wega muno ngitwo ugeni otoreuga ungithi kundu nyitwo ugeni ri ni igua wiganire na ni hoda igua jiganire na ngina tuni maranyamukira wega muno ya na ngichoose gukuthiri kanu na kiama gia kanu munene wa kiama gia kanu ni Martha Wangari wa Karua munene wa kiama gia kanu sorry ni Gideon ni Gideon ni hari kanu kindu to kanu pole sana ni Gideon Moi jonire muhere pole sana au ni twatheria ni muthuri witu uhoro witu watumia na ni kiama gia kanu tureterere haingirira kiama gia kanu ri kiama gia kanu ri ni kia muthuri witu Gideon Moi tureterere ni gitikirikite thini wa Mount Kenya muno wa mbere tugeterere thaici Mount Kenya ri andike mai matirarora ciama maora mundu binafsi na wathikinya matura ri wa moria ri marake kama ne kanu rurine rwa Njogu niguo no wita anri ugutwikira atia tukambi guteta hau uguo tukaraniria tukamenyera tugwika twathi uguo makora ati on tutirarora kiama o tutigoro wa thuti wikuo ni horo wake o mundu binafsi aigeta rurendero wodi tumwikira atia na uria turenda ithuti ya ikaria ndendero niguo coke hare he Martha Wangari wa Karua tigotigana nake aya niwe muraikuo mukinyita mbaru tondu kiama kenyu gikire thini wa ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya niguo hihi ni hinda ria tumia ukorwo makiri thini wa utongoria na muraigua atia mwina mutumia thini wa giturwa kinene gwiciria tutire twakorwo na mundu kuhiriria utongoria na njira iyo niguo ndiraigua thini wa kampeni cianyu mweko mugitabania hihi ni hinda ria tumia ukorwo mathini wa utongoria muno re ni hinda ria tumia biu na njuge wa mbere njokirie athuri aitu ngatho anake ona amababa maitu tonio matunetie njira na ni matunyitite mbaru tondu ni kuria guthe ndirathie ri ndaigua ngigwanira thina ngirite ene gwitikirika no athi makura tiriri we want a change o ithe no tonde kumenya mutumia ngika atia wathi ukigwa ina hinya muno baba wanyu tondu ni my dad ni apasire on no ndire mababa maingi muno na ni matuite kunyita wega fiu na maundu mao mothe na makanyita na ngoro imwe matekorora ati fu mutumia aca marakwa ntoda change iyo tonda kura mutumia agitutura ku na ngaigo ndina hinya mwiki muno na ni gukora ingihe andu maraiko makihuthia atumia riria marugama thiini wa iturwa na muno makiria thiini wa iturwa ta cia MCA na igua ringi mwati wa besha na kina maundu maingi muno makiria ringi na mwathi thiini wa kuhura campaign kana oteti wa kura atumia ni mahinyagiririo na njira imwe kana ringi na kigua aingi magiteta na ye kiwa makihuthagirwo ta flower girls cia ko magiethera andu kura no akinya haria wakirora agenda rule wakora ndire yakinyanira ne guciria mwaka wa 2022 nituko tugicenjia hihi thura ya utongoria witu na tuko tugikinyaniria to that gender rule already ni sejetie tondu ariri warora gutumia marugamite makirutira muno ri ningi muno na tumia cwe kurugamari mahetu hinya no ni ithi tumahete hinya aikaria Kenya niguo tondu warugamia mutumia ri na amwitikira ri na rogama na kwariria ri na mwateta mwaria ri ni wamuhe hinya ori ni mwetikira koguo hari ni ri ngona oguo turathi tuthiete ri gender rule ni kuruta wira mwega muno tondu tuguthi oguo tuthiete tukimenyaga atiriri as a woman ri ni ura recognize hari ori weta mutumia you're part of and parcel of this country and no utongorie wega muno tondu ndikite utongoria ri tindu wa mutuko mutumia kana muthuri utongoria we thiini witu each one of us ni ndeta mwarimu ni gujiraga ciana ndira mutumwana na agenda yake kana kaitukane kahinde mara all of us can do it and ni manini tikitie no turugame na tuke magania Kenya no itu ona the right word I believe so mega muno makiria na atumia ni mahetwo kanya na njira imwe kana ringi no ndanaigua andu makiuga na makieria ati atumia ri nä thå ya å rä a å ngä nä mohoro no ma tondå nä gå koraga inyuä nä nyuingä na nä nyuä nginya mwä na kura nyingä tondå na å gä kä rora kå ringana na ndari cia IBC rä nä gå kora atumia nä o makioya kura iria nyingä na ona kå hå ra kura nä o mekorwo makiäyumä ria ona wathiä nginya mä cemani-inä gå gä tuä kaga yuthi na atumia nä o makiäyumagä ra na njä ra nene no gå kora hakinya nä harä ha gä thurano rä må tumia nä we thå ya å rä a å ngä hihi å ndå å yå naguo må hotete atä gå korwo må kä å cenjia nä amu agä korwo nä tå gå korwo tå kiuga atä to that gender rule nä gagä gä kinyanĩria no nginya kura cigagĩkorwo cigĩkinyanĩria gũtigĩrĩra atĩ atumia aingĩ nĩ magĩthurwo thĩinĩ wa elective posts rĩu ũguo gũcoka ũhoro ngũkwĩrĩte ũhoro wa rĩrĩ wathiĩ matũra taũni itũra rĩakwa rĩrĩ ward atumia kuma atumia nginya athuri nginya anake nginya ciana marakwĩra atĩa tũrenda change tũrenda mũtumia tuone kuo no nĩ maragũpush mũno mone ũrĩa ũngĩka gwĩta mũtumia no thĩrĩ mariga atĩrĩ o nĩ tũngĩkĩra kũndũ gũthũ nĩ mũtumia no twende mũno mũno kuo ningĩ no atumia maranyitĩra mũndũ mũno tondũ wathiĩ wakora mũtumia wĩra-inĩ wake rĩ akena mũno gĩkuona rĩ na korwo nĩ tene tũngĩathĩrĩire
ndikwenda kwaranĩria nayo nona no ũthĩcio kwa mũtumia agũthikĩrĩria mũkaria wega na agakwa well done na tondũ wahora kura nĩngakũhe kura yakwa hau ũgĩthiĩ ũkiugaga atĩa atĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte atumia na matongoria na atumia ti thũ ya atumia arĩa angĩ ithuothe twĩ hamwe twĩ mbathi ĩmwe ithuothe nĩ hega mũno makĩria na atumia aingĩ nyonaga metereire gũkorwo magĩthurwo thĩinĩ wa elective kĩndũ gĩgwĩtwo affirmative seats ona rĩngĩ aingĩ marũgame o kahinda gaka nĩgetha moneke nĩgetha hakinya nĩ hakũgwĩtwo arĩa magathukio rĩ magakorwo magĩthukio hihi mũrũgamo waku na nderetio nĩ atĩa ni mũrũgamo wakwa nĩ atĩrĩrĩ mpaka mwisho nĩ gũcukuma nginya mwisho na nĩ njĩtĩkĩrĩte atĩrĩrĩ tene atumia makĩrũgama ũguo rĩ matondũ ũrĩa ũhoro wa gender rule nĩ twacoka mũno makĩria atumia marora makĩria atĩrĩ hana gachance nĩ ũkaheo gakĩ ka nomination no nĩ ngaiga atĩrĩrĩ thaa ici ũrĩa atumia mapambanĩte na nĩ aingĩ ona nĩ monete nĩ aingĩ mũno nĩ merutĩire biũ na atumia acio ngĩmoria rĩ maraiga nginya mwisho pakwa debe tũthiĩte tũrĩkĩtie wĩra na I believe atumia nĩ megũthurwo ndenderwo thĩinĩ wa Kĩamba na tũmeririkanaga mũno nĩ ũndũ wa ithurano nini iria cirekĩkĩte ica ikuhĩ na twakĩonio maũndũ makĩhanire na mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ tu agĩtuĩkire mũmbunge wanyu kũrĩa ngenda kũmenya atĩrĩrĩ ũteti rĩu kuu thaa ici ũhana atĩa kura cia Mount Kenya rĩu ũkoretwo ũkĩrĩ na ngucanio gatagatĩ ka president na mũnini wake na rĩu ũkĩrĩ mwena wa president arakĩnyita mwaho wa Azimio hihi ũteti ũhana atĩa mbere ĩyo nĩtwagĩkorwo tũgĩcorerwo mbica ya atĩ andũ arĩa mwena ũrĩa ũngĩ makĩrĩ mbere yanyu na makinya maigana na hihi thaa ici ũngĩcora atĩa mbica ĩyo ya wikia wa kura na kana kura cia Mount Kenya rĩ no tuge nĩ ngano thaa ici ingiuga atĩrĩrĩ o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩthiaga rĩ mũndũ nĩ marathiĩ makĩgarũrũkaga tene ũronaga he mũndũ wĩ igũrũ mũno na he ũngĩ wĩ thĩ mũno no rĩu rĩ I think the matter effect rĩ nĩyokire gũcenjia maũndũ maingĩ mũno tondũ rĩu ũngĩrora nĩũrona andũ me haha ũũ na ti handũ matitiganĩte mũno no ngera andũ tunaga mathaitha mũno tũtige kũroraga harĩa mũno tutikanarũe bũrũri nĩ gwitũ tutikanarũe tuge twathiĩ kũrora tondũ wa ũrĩa wĩ harĩa igũrũ tũnyitanĩre twarwo nĩ ithuĩ tũthũkagia mawĩra maitũ na moyo ũguo nĩ tũthũkagia mawĩra maitũ ũrĩa wĩ harĩa na bodyguards egũthiĩ ahingĩrwo hake ikare thĩ mũrorage TV-inĩ no ithuĩ nĩ tũthũkagia mawĩra maitũ koguo ngorĩ na gĩtĩo o harĩa mũndũ wothe arĩ o tũkĩwĩya ũguo tũrawĩ mũndũ aikare akĩmenyaga we are brothers and sisters ithuĩ nĩ tũrarera itũra rĩu itũra no rĩkwenda gũkũra mũno rĩgĩkũra na ũtiga nĩ ithuĩ koguo niĩ harĩa ingĩũria niĩ harĩa nyonete andũ twĩ haha ũũ andũ no marageria no marathimana no mararia no maratereta na ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ ndionete mbara he kĩndũ ndaigua athongo magĩgĩta rĩrĩ sibling rivalry nĩ ĩkoretwo ĩkuo na nĩ tũcoreirwo thĩinĩ wa mĩaho yothe ya kĩũteti na thĩinĩ wa mwaho wanyu rĩ ũkĩrora kĩama kĩrĩa tũgĩkiuga kwĩna ciama Mount Kenya rĩ ũkĩrora kwĩna Jubilee kwĩna KANU na ũkĩrora ciama icio ingĩ wathiĩ thĩinĩ wa mwaho ũyũ rĩu korwo nĩ ta ODM nĩ ũkora ningĩ he kũndũ ĩkĩnenehetie ũingĩ wa andũ na ngenda kũmenya atĩrĩrĩ he hĩndĩ gwakoragwo atĩ andũ aya moka kũhũra kura ta rĩu nĩ mararĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ maracera matũra matiganĩte ma kũrĩa Kiambu na ũgakora rĩrĩa marũgama harĩa gũkorwo magĩhoera andũ kura marahoera andũ kura andũ arĩa kĩama kĩrĩa kĩnene makariganĩrwo nĩ andũ aya angĩ makariganĩrwo nĩ ciama ici ingĩ hihi thĩinĩ wa kĩama gĩa KANU rĩ nĩ mũkoretwo mũkĩigua heho ĩyo ya gũkorwo mũkĩhũrwo ĩyo ĩragĩtwo sibling rivalry hihi nĩ twamĩiguĩte na tũgĩtũma mũnene witũ na akĩaria ũhoro ũcio na tũkera Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ tuonete ũgarũrũku tondũ nĩ ũrathiĩ kũrĩ no ũkaigua ndĩmagwetwo no ũkaigua ona ng'ani nĩ wa KANU ona he mũmbunge ũrarũgama haha Gĩkũyũ wĩtagwo Kĩgathĩ nĩ ũkaigua nĩ aragwetwo tũkera Ngai nĩ thengiũ tondũ minority parties nĩ ciragwetwo koguo tũkamenya nĩ tũrona change to maũndũ mothe no kwaria koguo maũndũ nĩ macenjetie nĩ maracenjia na ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ kũrĩ Wanjikũ tondũ atongoria no makĩaria na mũbangane no wake Wanjikũ rĩ oka ero athure kĩndũ gĩgũtwo thuti kũruta meciria ma harĩ Wanjikũ rĩ na hihi oho rĩ tũrĩ hau ga kũruta meciria ma kũrĩ Wanjikũ rĩ no gwĩciria gũthura thuti ya kĩama fulani ũgĩtiganĩria na ciama ici ingĩ kwĩna ũgwati ya gũthura atongoria matarĩ igĩrĩrĩku na mũrahota atĩa gũkorwo mũgĩcenjia meciria ma Wanjikũ turore uhoro wa matura ni njokaga matura tuone kuo ndi na andu ingine turama ona nio maratwira thuti sa itare ngi twathurire thuti na ndio thikie mundu mega thaisi tu uhoro wa thuti turora mundu individual no mathima ikwiraga aturora kiama turora we ugitwikira atia witani Wanjikũ wa Ndungi wita mwalimu nete ugika ukamahe manifesto yako mugatwarana mundu se mwaiguithania akiurio wa mujiburi wa muhe njere arenda ri ndakuhe kura ni agakuhe to mucio ndarora uhoro wa kiama arora uhoro wake
uyu wi haha uyu woka nego turera andu atiriri turore uria turi hau kabere tukinohoro uria thuti atutwarire thaici turore wega muno tumenye ati no tuthure thuti igatuhitiria no kage no wahitirie thiti thore mutathurire thuti iyo kugo tukageria muno hari ona ni hagiri mundu ni agirire ikiraho haha ni hagirire ikiraho tomaka tuthina thuti turore mundu kibinafsi ukiga uyu niwe thini wa githurano giki ri ngwiciria mbeu njithi ni marugamite na njira imwe nene muno makao makirika thini wa irebe hihi wigiririki wa mbeu njithi ino ni maraumenya kana mundu arokira rucine akaripuka na agathie akauga ni ngurugama thini wa giturwa kia MCA na kuri uguo ndina itanya mwanya tondu giturwa kia MCA ri ngwiciria nikio giturwa andu ndika ni kwirumera gwe ni giturwa kia mbeu njithi ringi ni ngwiciria mararuga maona mundu atekumenya mwito wake kana bata wa mundu gwitwo MCA ni kuga ati tuge atiriri mbeu njithiri ni ikarite muno guthikiririo na riu yaheo kanya kauri ni monaga ni mekwenda ona otori gatumia ni mendaga muno kuna atiriri ni turathikiririo mbeu njithi ni ikarite muno guthikiririo na riu mendaga guthikiririo muno tondu ucio nicio rucio witu na no makaturore rucio witu ona magithikuruga mahali mbere marwira rucio rwao na mena meciria maingi muno na mena ideas nyingi muno mena maundu maingi mwega na mega piu mao magenda marwirirwo na nikio ni merutire muno tondu gwitikia atiriri mundu ugithikiria mundu no muhe kanya ga kumira wamuhe kanya wamuthikiriria umuntu agia hinya ungimweru ukamuhe kanya guthikirwo mahanya kuga atia ni ngurugama tondu wake wa mbeu ino njithi otugo ndugamite ndita mutumia mbeu njithi na neki gatiriri o ni ngurugama tugatetere mbeu njithi ku I believe and trust maimirite tondu wariri andu citia huthu ni ndigimuhuthia muwe maundu maingi muno muna meciria maingi muno no mukurie bururi o tore twiga horo wa atumia ona athuri o wenyewe na no cena citu mbeu njithi niguo mbeu njithi no marahuthirwo na njira imwe itari njega muno makiria thini wa igithurano agwiciria ni ukionete thini wa micemanio yanyu ukiuga mbeu njithi jeshi na kina kiria kingi agakora jeshi ino ri ni irahuthira gwikia mahiga ni irahuthira guthoga micemanio ya andu aria angi hi murugamo waku ta teacher Ann ni uriku wigamania na mbeu njithi no ngimatara atia orokiumeni kuhuthika uru kiuteti ni thia ngimeraga atiriri ri ni ihinda ria uteti na riri guthira no ni turisomanagia nawe bara tani na ukangeithia tondu ni ndimera jeshi ni yako tondu ngiguthumba gime hau tondu warĩrĩire nao na mwaiguithania ni ndimera ni aratakwa ndakwa ndita mwarimu ndiko ndi mwarimu nginya wa ma youth na twaragia muno na makahe nginya mamotisha makaje mundu mageragira through ngamathikiriria ugithikiriria mundu ucio ri ni ukuona muno tikara nginya the makajura mundu me marenda na ni ukuona andu ucio fiu mena hakiri ni mareciria na ni gujiraga andu ti kuhuthia mbeu njithi ti kuhuthia jeshi andu ane wira magite wa kuruta no ungimonia the right direction ni mekuruta wira muthaka na mwega kugo ugathi wita muteti ti akomera oya mahiga ikiai merei ukaituteithanie na ndrekora mbeu njithi ira uramera mwathi mwikana na tuni njikana na othi atukanania wega muno atukanania ni akete nakio ona ko ni kimenya nyeni ona ko ni tunda ni cungwa tukuria wega muno atukanania ngama atiriri andu itu tuiguithanie ni gukura turakura tikurwa turarwa ni gukura turakura na tucori ateti aria maramenya uria mareka twita mbeu njithi no tikurwa tondu twarwa warwa no marwa nake ri we muona nawe kerucio na ni njitikite tiriri wira wothe wi moko maya ri matigiruta mawira mothe he mwa gwikira mirigo he uria wa gutindika niguo na no mwaka muruta wira mwi hamwe mwakirwira ki niguo na tuli haha ngucanio ino ri kana mbare ingi kiumira no uhoro kiumene no tetiri no ukindire uhoro na njira ino wathie kuria mwana wa Rwaka ri he mundu turari nake guku wa mwana ucio kinjira atiriri kuria mukuragia manyumba na kundu kuragi kurio nyumba ri ni kuri yuka andu akundu gugitiganite andu ni meguka magicere kuria mundu agikwa kiruta wira ta Nairobi akinuka kuria mwena wa kundu gwitwo Ndenderu kana Rwaka na na wagikora riri riu andu ni magiukire a mihiriga maingi a nyumba citiganite na wagikora kabira nacio ni ciakingihire muno makiria ni ingi muno ngenda kumenya atiriri we ta mutongoria tondu wagicagura hari ugikwo wi maitu wa kindu gitwo Ndenderu wa ndie yothe ri ukuhota atia gutigirira ati ni wamanyitithania onako mirugamo ya kiuteti ndiragitwarana ri andu aya muthia na mako mari kindu kimwe tugaga atiriri uri undu ngiruta wi wiki na ngera andu atiriri ndimwe gituthondeke komiti o itura tondu turi Kihara twina Karura twina Ndenderu twina Rwaka twina Mahindi twina Kianjogu o andu acio othe ungimaruta o itura urute mundu umwe ri ona ndukaruta mundu umwe ruta youth
ruta mutumia ruta muthuri ndirigania andũ acio othe ukamatura maya ma urban centers ukona kwina makabira minority mekuo nyingi ona uruta mundu umwe aragiria na andũ acio ikaraithi wamba weka uguo niki weka ni wa involve andũ othe nona ru wa involve andũ acio othe ri muri ukamukaria gacako kau kanyu heki mukuria muri inyu othe no waga kuma involve ucio ni iguaga eja akaiga atiriri mundu ndatu involve maundu-ini mao ru akona ataikitio nja no riria wamaruta othe hamwe ri muikara the mwitaga circle no mugakuria keki iyo mukurianira wega muno na mukaragia wega muno tondu ni muraiguithania na ni mwarorana yes ana rurenda tumurike riri maundu maria uko ikinyaniria kuria muno wa ndendo no mbere ndayari tatwire niki giki wonire tondu njigua atongoria ingi mauga atiriri he maundu matakinyanirio na njira yagirire thiini wa ndendo na mundera ndaingira haria ngakorwo ngicenjia niki giki teacher Ann onire akiona haha ni ngwenda guthii ukanika ndigirire ati maundu matwarithio na njira iria inyarokete wabele ndakwa ni passion ya ciana muno and as special needs teacher niko ciana cina mawathe niguo ciitagwo ngona atiriri cukuru citu ri stiri unit iyo no ngithima tora maya mangi ni ukamena unit iyo na ciana icio ngithie ri ni cikoragwo na therapy which is very costly goro muno na niko na ithi cio cirendekana na nikire makona thia na diet wao ngona atiriri ndita mwalimu ri ungithie taro thaa ici ukora itirelele ri most of the people there ni ma youth maragia ciana ithiguo 35 and below acio ni andũ anini no arĩmi anini rĩu mũrĩmi ũcio mũnini rĩ ikiuga magĩe rĩ no ciana icio ciĩkuo citakuo rĩ ũcio mũndũ ũcio aheo mwana ũcio erwo atĩrĩrĩ mwana ũcio agĩthiĩ cukuru rĩ akamwethere transport waigua wa mbere mwana ũcio nĩ special gũthiĩ haraihu ona kũhaica ngari mwana ũcio ndetĩkagĩra no mwaka cost mũno wa kerĩ rĩ mwana ũcio erera therapy pia mbeca icio gakiuga atĩrĩrĩ mũno nĩguo ndora mũno angĩga atĩrĩrĩ katũtangĩgia every public school ĩkorwo in a special unit or public school ĩkorwo in a special unit nĩho ndaroria muno na ngiona he bata muno tondu rĩa twĩkĩra special needs in public school rĩ muda wa itura rĩu rĩ ikaraga hau na mwana kĩrĩ tũraga cukuru mwana ũcio athiĩ hau nĩ handũ hakuhĩ ũguo no mũnyihĩrie thogora wake wa transport no mũnyihĩrie thogora nginya diet nginya wa therapy na ngona thirikari no hote gwĩka ũguo tondu wa rĩrĩ mariga atĩrĩrĩ menda competence in every education na kuo nĩ kũtĩrĩ inclusive include kila mtu o mũndũ wothe akorwo hau be it special kana aya ngĩtuga nĩ normal and I believe everybody is normal uharia tuko tukitete to say tugate asinisine special that's my passion niyete muno horo wa ciana ngona itonori kure muno tuikona ke thomo kiega obira horo ginya wa horo wa irathi ri they waka public schools consider irathi so congested sina ciana nyingi muno no tugerie maundu macio kweheria ciana tugweka irathi ngiri no tugerie muno tuthi horo wa youth rio githomo-ini to ni ho nyendete muno tuthi horo wa youth ri tuthoreke horo activate ni makosi ma kiria youth marutagwo ungithiro horo matura ri ndio ni kona polytechnic tuthi ginya Rwaka kihara nona nitukwenda horo ucio wagunyo ni hari rehabilitation center oi huthirwo ona yeyo to I believe ni gujuga ati nona mayuthi maya muonaga uguo mona arikia school form 4 mwana ucio kamwe athite course no nene ri ndumurutega kothi kanini akona wira wi moko ati na gita driving school hau ri kana kama kanika kawayaring ri ngari ukero kama hau ne ndo hawaya urucio ndiro kaundu ga gwika rucio etoka wira kangi witu agitukinya horo wa gutuma ri erutire hau ugakothi kau kanini ri rĩa twake kamwe nte hale hanene ri na thiku citurio horo wa riri andu anake mari gatiriri niko na ka side hustle nitugo tugaga muda iko na ka side hustle ri ndakora niguo ndiriga riu ndi horo wa githomo ndaima hau ri tukathie horo wa urimi ugithie tura ria kihara ugithie tura ria karura na mahindi migundo ni minoru muno migundo yo ri tugikira mai ri twatucarie mai ri to mai ni menjagwo ani menjetwo mando ya magire mari ona ya mayuthi meguku micini ri matwara thoko cia uku ugithie tura Rwaka kwi andu ingi muno kwina karura mahindi na kwina kagongo andu cio othe na kihara magire mamigundo yo ri believe me matingihunia Rwaka withoko ge hau neighborhood itagwo Wangigi magire mamatore icio ku ona matingihunia koguo kuna demand wacoka ro andu cio ri mari moguo wothe maimire indo ciao ri ndumateithie kinya kwa tututhi uthondeke tu circles twao mathondeka ri andu cio mbeca cirithitaga o hau turi cirithiaga o hau turi to he mundu warima aimirie indo akora wa gukua twariko atware itha Rwaka
kana atware Wangigi aricoka o hau no katungithina tutingithina ituri tutingithina tume hau tuthie uhoro wa security tungithie uhoro wa security ri andu mege uhoro wa matawa ni twariha magoti manene muno na mafara maitu ni maigi mino tari ukira fara citu ni thaka muno ici nene no tufatu twathiini manorire ni turufiu tungithoreka tufara tu wega ri Tiathondeka mundu itu oria wothe rikara hau tuthi security ri tukiriha magoti ri tutie guthihora guthia thitima solar system sikire kuo tuthore solar tiathondeka matura maitu ona mikora ndingiuka wothe ugitora fara tu tuothe uthondeke tutamakwo wega fiu ni twagira ona urimi ucio tuye ni tukurima ri ona mundu akiumira indo ciake ri uria wina gatuthio ke tujo tuwe ona ngari yake ndingithuka to fara ni njega security wekera matawa maya ma solar ni muni ndiriga tuthute uhoro wa solar tugaria tungihota to ni turiha magoti manene muno kunyihia ki magoti macio I believe and trust to get into the direction you twatithika muno aya tugucoka haria he mbeu njithi ha he mbeu njithi ri ni ngwenda kumenya mibango ya mithako tondu mbeu njithi nguciria undu ungi uko kimateithia muno makiria ni uko magicemania na gucemania guku ni uko ukimehereria hihi uhoro wa kuthira ndawa na maundu maria mangi na kaingi riria macemania ri magucemania kuria mithako-ini ko ne gabira na kiria kingi na oho ri mithako ino no iko ikimateithĩrĩria muno makiria gukorwo nginya ikimahe mbeca to guthaka tu gwikenia hihi Teacher Anne ena mibango yothe ya kunyitira a youth aria makiri na talent to kuri na andu magithakaga tari he njamba ita Fidelia ko e goalkeeper ya team ya Ndendero andu aya ri handu hatu guthakaga o magathie Sunday magathaka ona mibira niyo macanganaga Teacher Anne ri no hote kumakinyira akorwo akimateithĩrĩria ni ri Teacher Anne tuge talents yumaga na macuku nigo ona mwana talent yake na nigo ndirigaga atiriri matura maya maituri no moka makora social centers ni kuga atiriri ogo reiga he muthaki wa mibira mwega he agikinya atumia no muthaki ya basketball andu atungi moya ri tuma train ri ni matiathaka na no tumekinya na national team ya basketball kana ya atumia magithaka mibira ino yothe ni kuri tennis ni kuri rugby ona nigo juga katiriri tungihota kuna each and every gata no kuna social center ona ningi no tukinya ku wifi no tukinya to studio to itaisi cianyu studio jega how tima report tawe tima report mo tawe nitui makinya na andu akurekodi niguo tora I believe wewe haha hena timu ingi haha thutha ira coordinate maundu maya mothe koguo ni ngiga atiriri no nyende muno every time ni gudira hoya Ngai mucagurani wa jiko andu gitu kuna social centers cigo tuteithia muno na kurora mawira aya andu aitu mangirutana niyo youth uhoro wige talents liko nake social center ni guteithia tasimu kuthaka skits drama oguo riga horo wanyu broadcasting macio mothe tuthie mithako oguo yakona goalkeeper wimite na ku to involve acio tusarie sponsor na mekuo ni ingi muno tumoi ani mageragia muno matura-ini ona nginya rugby tuthake mibira andu nginya mamake I believe tugima involve ri tukiaga maundu meku maingi mukinya tennis ekuo maundu meku maingi muno aya mbeu njithi ri ngwiciria ndiuka ni kunyua manyuira na tondu ino ikiamba kiri kindu gitwa Ndendero ikiamba iri thiini wa Kiambu na Kiambu twana kiwi kigweto muno makiria na ndana gicera ngakua na ta haria handu he gutwo Joyrand ri he andu andu makomaga hau Sunday muno wathi haria bypass ri na we andu ne agane ndiuka ni kunyua manyuire muno angi makihana nginya ta igege andu aya ri ni mbeu njithi ni mundu ungikoa gicokio thiini wa state yake ya kawaida na mundu ucio akwa very productive Teacher Anne ta MC tondu no guko maitu wa anake aria othe megũkorwo mekuria mwana wa Ndendero hihi wĩra mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ no ariũkia tondũ nĩtakũriũkia cioneki cia ciana ici ciriũkagio na rĩrĩ gũthiĩ kwaranĩria nao angĩkorwo niĩ nĩnjarĩtie nao mũno na niĩ ĩtĩkĩtie mbeũ njĩthĩ ya Ndendero ward nĩ andũ erutĩire wĩra wao mũno ona wona makomete handũ matikorwo makomete ũguo no rata rĩu hau tohoro wa bypass hau roundabout makometerie marori maimaga na gũkũ magĩma na mũthanga mangĩona marori macio wĩho menyeraga ihenya acio iga makomete hau mathia puku manyĩie kĩrori kĩu mathie mahambe kĩrori mathie nĩ maite mũthanga ũcio wothe marĩho magana merĩ mao
andũ acio rĩ mangĩkorwo maikarĩte ũguo makometeire mawĩra na njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ andũ acio tondũ njikarĩte thĩ nao na ngamaigua nĩ andũ mena wĩhokeku nĩ andũ mena future nĩ andũ mararora kabere na magakona na mangĩheo chance no marute mawĩra maingĩ mũno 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 na niĩ njĩtĩkĩtie chance ĩho tondũ niĩ ndĩ mwarimũ na ndĩ mũciari wa teenager na nĩ njũĩ maũndũ marĩa mageragĩra na nĩ njũĩ tũngĩgeria andũ tũthiĩ nao tũmathingate wega mũno nĩ tũkuona maũndũ mega na manene nĩ wega mũno makĩria na atumia rĩ tondũ nĩ ihinda rĩa atumia thĩinĩ wa ũtongoria ngenda kũmenya atĩrĩrĩ atumia nao wĩ maitũ wao rĩ no ũkĩrĩ mũtongoria ũgũkorwo ũkĩmateithĩrĩria atĩa ũgĩkaiũkia empowerment na kũmahe hinya na gũkorwo makĩĩtĩkia na gwĩĩtĩkĩra thĩinĩ wa society wa mbere nĩ njũĩ atumia nĩ marutĩire mũno mũno na biacara nyingĩ cirutagwo nĩ atumia rĩu ũngĩthiĩ nginya mathoko gũthiĩ thoko ya Rwaka kana nĩ kũrĩ thoko nĩ ũkoraga kwĩna atumia aingĩ mũno ndenderu nĩ ũkoraga mekuja macaruni mekuo nginya pharmacy nĩ ũkoraga nginya atumia kũu guothe atumia nĩ makoragwo na ikundi nyingĩ mũno na ikundi cimaheaga mbeca atumia nĩ marutaga wĩra mwega mũno tondũ nĩ gũkoragwo tũhotable banking nĩ mathiaga magacanga mbeca magakombanĩra o ũguo na magakũra marĩ o hamwe tũkaiga atĩrĩrĩ tũngĩma empower na kũthiĩ kũmoya nĩ kũkahe andũ makĩmabundithia na mamonio ũrĩa megũthiĩ hamwe mathiĩ magĩkũraga o hamwe o kagrupu karĩa atumia menako o kagrupu gaka o kagrupu tũgathiĩ tũgĩkoyaga atĩa tũgathiĩ tũkĩmasponsaga tũkamabundithia tũkamathomithia o nĩ mothothomera o hau tondũ no nyende gũthika atĩa gũthoma rĩngĩ na nyongere gĩthomo kĩngĩ na kĩngĩ na kĩngĩ ũrĩa tũngĩendereithia matũũra maitũ ũrĩa tũngĩkũra kĩbiacara-inĩ ũndũ ũngĩ naguo ta rĩu itũũra ritũ rĩa Ndendero Ward gũtirĩ slaughter house nĩ kũrĩ gũtirĩ atumia magĩkĩruta wĩra ũcio na nĩ njũĩ no marute tondũ atumia nĩ njamba no marute wega mwega mũno koguo no njĩtĩkĩtie atĩ no tũmĩthondeke wega piũ tũtũkurubu tũu tuothe tũtue wega mũno na I believe ũngĩonia mũndũ handũ ũmuoya ũguo that's empowering a woman o mũndũ wothe ũmuoya ũmwĩkio wa mũmba ũguo ũcio nginya agĩthiĩ gũkũra rĩ arakũra akĩmenyaga ndĩna mĩri ĩranjoya mĩri itangĩndekia tũthiĩ tũgĩteagĩra maĩ tũgĩkaga atĩrĩrĩ tũkĩma empower tũkamenya atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ menaga thoko mena social groups ciĩtagwo atĩa welfare groups mena icio tũgatũka so involved tũkamenya atĩrĩrĩ hena mbeca cia atumia cingĩhũthĩka atĩa tũgeta mtaalamu ũmwe agoka atũhe ideas o tũgĩthondeka mathabuni o tũgĩta slaughter house o tũngĩambĩrĩria handũ tũgĩcaria iganda na nĩ njĩtĩkĩtie no tũkũre wega mũno tũgĩthondeka mathoko maitũ o hamwe na hau tondũ mathoko macio mena atumia aingĩ mũno no ara thoko icio citihuana no mende mũno handũ marathondekerwo ona ũkaiga tũindo twaku ũkahingĩra thĩinĩ na ũgathiĩ waku na ũgakoma na ũkaruta wĩra rũcinĩ wega biũ njiguaga atumia makĩarĩrio na mbeũ njĩthĩ makĩria no niĩ nani nyendaga kũria athuri rĩ tondũ ithuĩ no tũgĩkũra twĩna mũthuri wĩtagwo Joseph Valencia tũgacoka tũrore no ũtanatwĩra hau rĩ tatwĩre atumia nĩ gũkorwo na kĩgĩna kĩheanagwo kĩa Uwezo mena mbeũ njĩthĩ atumia na mbeũ njĩthĩ rĩ ndimenyaga ka nĩ gĩthomo matakoragwo nakĩo gĩa kũigana gĩa gũkorwo makĩmenya bata wa kĩgĩna gĩkĩ kana nĩ mĩtaratara ĩrĩa marũmagĩrĩra ĩtakoragwo ĩ mĩega na wĩ ta MCA rĩ ũkorwo ũkĩmateithĩrĩria atĩa kwĩmenya na kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mbeca cia thirikari na cibatiĩ gũkorwo cikĩiyũkio na njĩra ĩhana atĩa nĩgetha tũgatiga gũkorwo atĩ rĩu atĩ MC nĩ egũcokia kĩgĩna kĩa Uwezo kũrĩ mbunge kana gũgĩcokia kũrĩ rũhonge rwa kĩgĩna itahũthĩkĩte na andũ aitũ no tũrauga mena mathĩna tucoke ũrĩa tuge atĩrĩrĩ ũhoro wa empowerment na education andũ aingĩ matiko mabundithĩtio ta rĩu andũ aingĩ no manyita me ngurubu rĩ macaria mangĩka rĩ ta rĩu ndakũhe idea slaughter house ĩyo nĩ idea njega mũno no nĩ kwenda mbeca nyingĩ koguo gathiĩ ũkĩra atumia atĩrĩrĩ kwenda tũnyitane twĩ ta atumia tũthondeke ngurubu ĩno nĩ proposal twandĩke tũmĩandĩke wega mũno tũcarie nginya location tũmĩandĩka wega mũno no tũthiĩ tũmũ mbeca icio tũtingĩumwo nĩ tũkũnĩo no na atumia mena mena ũrĩa marathiĩ gwĩka na mbeca icio no ndũngĩthiĩ woe mbeca mũthiĩ mũkahingũre mũgayane mbeca icio nĩ mũranĩkio andũ makona fee ĩyo no mũikome kĩndũ kĩmwe nĩguo thiĩ ũhoro wa tũgurubu ngurubu ici cikũragia andũ mũno tondũ nĩ mũkoragwo mũkĩmenyaga hena treasurer hena chairlady hena secretary ũrĩa maũndũ manyu mothe ũrĩa mũraria koguo mũngĩthiĩ mũno ũguo mũthiĩte ũguo rĩ mũkona proposal njega ũguo rĩ nĩrenda mbeca nyingĩ nĩrenda nginya maũndũ ma kũgũra nginya ngari tondũ no nginya mũikorwo na ngari mbeca ici kũrĩa mũkĩgĩra rĩ mũramenya ũrĩa mũgũthiĩ gwĩka na mbeca icio mũkĩgĩra kũu rĩ ngurubu ndũgamu biũ I believe and trust mũtingĩfail mũtingĩthiĩ mũgwe tondũ mũkũgeria na mũhote tondũ mwĩna finances na mwĩna andũ maramenya ũrĩa mareka koguo harĩa hatagĩnagia mũno rĩ tũkorwo tũrutĩte atumia na mayuthi niĩ ndĩ ũmwe wao tũkorwo tũrutĩtwo rĩrĩ ũrĩa tũngĩhota gwĩka nĩguo tũige ũhoro wa empowerment na kũ-educate andũ na ngai nĩ kũrĩ entrepreneurs marĩkũ matũteithie mũno matũthomithie ataalamu matũtĩrĩrĩ hathiaga no tondũ na kwandĩka proposal meragwo atĩrĩrĩ mũcarie mũndũ
mundu mungi mute agimu guide kumuhe guide kumuonia ugu niguo mwagio ni gwika uguo ko abili ni kwaga twagaga riri kanya kau gakurutura tungihota gwika na tungiaga riri tukathi tukigati Kedina kawira gakwa de wiki no tuge mundu roka haga tunyita turi thuothe agatutikare ithiri tusiria tugikana mbeca ici tugucigira mundu tucokio wega muno tondu mbeca tikona interest ona no cigo coka na kuri tukaigwa tuna tha nyingi muno no ngoiga atire ti muico riu ni twambiriria na ni tuguthi mbere fiu tuke haria nguku huteirie athuri no mekorwo na njira hana tondu aya mero maingire thiini wa merry-go round ri mauaga ucio na wana riu andu aya no tukumateithia ti athuri to no aitu rä itugi na nä marä teithagia må no na ngä å horo wa thuri rä ngaiga nä mateithä nginya kwaria na anake na ngaiga atä rä rä tukä na anake na mayuthi rä tå timvå thuri a mababa maitå matuä ke nä itugä ritå matuä ke matå ngurubu ici rä o må thuri makarehwo tondå nä ndä kwä na thuri nä makorwo na ngurubu thikå cia thuri nä makorwo na ngurubu ciao magakorwo makarehwo makorwo atä rä rä ndamå rehe twarä rie anake aitå na nä nyå må rä tå ngaidaga nä nyå må gå tunia tå gå thiä na mbere tåteithia thuri acio no mathondeke ngurubu nä marä ngurubu cia athuri acio na ciäkuo rä u ngä ngurubu icio rä tũgĩthagia mayuthi maya maitũ rĩ tondũ nĩ anake ao rĩ na nĩ ao aciari aitũ rĩ ndakwa athuri nĩo kĩ nĩo itugĩ atikuga tondũ andũ manjikwa andũ ũngĩ nĩ mũtumia rĩ athiĩ ahĩtũka mũtwe rĩu ndarĩ ngingo rĩu e gũkũ igũrũ aca ndaiga wĩra witũ twaruta twĩ hamwe tũrĩ ithuothe athuri aya tũngĩmoya rĩ moke magateithagĩrĩria rĩ ona kũ-direct anake aitũ rĩ tũtie manyita othe o hamwe wega o itũra njoke kwĩ itũra nĩ kũrĩ athuri ao arĩa metagwo tũkaranĩria nao tũgateithania hamwe magatuonia nginya kũrĩa tũkũ mena experience nyingĩ mũno to nginya ũhoro wa mawĩra rĩ nĩo moĩ gũtũkĩra na no matũtare wega mũno nĩ hega mũno makĩria athuri a kũrĩa gwitũ rĩ ngwĩciria nĩ mekwenda merute mathondeke ngurubu amwe maugaga atĩ rĩu nĩ itherũ ngurubu atĩ cituagwo nĩ cia atumia na ti wega makĩaragia ona ũkĩmakora nginya mataani makĩaria ma centers maikĩte kangurubu kau maragia rĩ matiko makĩria ũhoro wa andũ makoma haria ũkorwo ũthii wa na mbere kabaratha karĩa makoragwo maragia ũhoro wa ũthii wa na mbere wa matũra mao na mangĩhokanya kau rĩ ona nĩ megũteithia mũno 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 he mũthuri wĩtagwo Ben Kinyozi aranjĩra atĩrĩrĩ kũrĩa kwanyu Ndenderũ handũ hetagwo Joerand rĩ makorwo makuanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Nyama ngwĩciria rĩngĩ nĩ rwa kĩhĩtũkĩra hau na nĩ ũmũĩ ngwĩciria weekend rĩ toĩ wake nyuthi ndakwa gĩthũkũma kĩndũ tondũ thitima ciatuĩkire ciũraga ũrĩa cikwenda we wĩta MCA rĩ tondũ kaũndũ nĩ kanini mũno makĩria ngwĩciria nĩ transformer na kĩ nĩguo ndakĩona akĩndarĩria kĩenda kũmenya atĩrĩrĩ gũkũ ũkĩmateithĩrĩria atĩa thitima ĩkorwo ĩ throughout na yakĩũra rĩ gagĩtigaga kũra weekend ng'ima nĩgetha andũ aya aitũ rĩ matigagĩcoke ningĩ kũrĩa kwa Mũnyota nĩguo nĩ tũragia ũhoro wa thitima mathĩna atĩ mekuo nĩ mathĩna niĩ njaragia mathĩna marĩa mekuo ndũkanathiĩ gũcaria kĩndũ gĩtarĩ kuo caria kĩrĩa kĩramũkora hau na ngame tũrageria mũno mũno o hau ngame ũhoro wa mayuth na igũo ũcio nĩ mũndũ mwĩthĩ nĩ ngaiga atĩrĩrĩ no ũcio wĩra wake ũguo naguo o gũtukua ũhoro wa form to groups nĩ ngwenda mũno mũno twĩcirie out of the box nĩ atĩ ũngĩtũngĩka ona wakorwo off guard thitima teno yora thaa ici wĩna backup nĩyo kĩ nĩyo gacola na solar kĩndũ tũtũtũya tũnini mũno tina goro guo o group icio tũngĩform rĩ tũthiĩ tũgũre andũ aya gũthura solar ona ĩmwe rĩ tũge solar nĩ mũkombithanagia rĩ kana solar mũndũ akoya rĩ akarĩhaga o kahora rĩ ũcio kĩndũ gũkinyĩra ihinda rĩake oe solar ĩyo athiĩ macera mũndũ ũcio eka atĩa arĩthiaga akekĩra solar yake horo agathiĩ na mbere na ndangĩaga tũbeca twake hwaĩ-inĩ nĩ hega mũno makĩria koguo nĩ megũkinyĩrwo nĩ solar ona waiyũkia ũtongoria tũgakorwo tũgĩkũrũmĩrĩra na ndũgakĩhorie thimũ no tũgũkorwo tũgĩgwĩta ona waingĩra thĩinĩ wa gĩturwa kĩu kaũndũ kangĩ ndĩrona ndĩrorio haha mũno nĩ rĩrĩ nĩ barabara ĩrĩa ya Ndenderũ ikũrũkĩte ũgũka nginya Rwaka na ĩkorirwo ĩgoka ngwĩciria nĩ hĩndĩ mararĩkĩria kũmĩthondeka ndona atĩ ũrĩa yacoretwo tiguo yakirwo hau ndikĩũĩ no nĩ marakiuga ũndũ ũrĩa ũramahinyĩrĩria mũno rĩ nĩ kĩndũ handũ ha gũkĩra ure we nĩ wendete ũhoro wa twana mũno twana ta maka hatirĩ handũ tũngĩkĩrĩra bara angĩkorwo mũndũ ũrenda kuma mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũkĩrĩ mwena wa kĩhara oke mwena ũyũ ũngĩ atĩ hatirĩ handũ tũngĩkĩrĩra na nĩ twarĩtie ũhoro ũcio na ngaiga atĩ njokere ohoro nyuma ha manifesto yakwa ũhoro wa mabara bara ici ciakwo rĩ service lane kakĩrwo kanyamũ kanini mũno na service lane kau nĩ mekire wega nĩ moire gapathi rĩu mũndũ aimaga bara o ũguo no still service lane ici citikoo na bump aicio ndĩrahora mũno tukoo na bumps oho o hau ha gũkĩra tũtikĩtie ndũ nĩ mũtugo nĩ tũtikĩtie na bridge mũno ũngĩthiĩ haha Ngara nĩ harĩ bridge nene mũno ndũngĩkĩra bara o ũguo ũthiĩ ũnyitĩtwo tũngĩka bridge icio tũteithie andũ aitũ megũkĩra marĩ
haita maga ona bridge no taka exercise wabatete auto stairs ukirete umwe uri giteka exercise rero marauga kure kwa ndendero gutire bridge wathire ni cio turakati muno turacirwirira muno ona twathi tanto kire na ndwa cinto kimera tiriri tonda bridge uko mekwire megwikira maikiraga ona bumps of service lane situ tiri bumps na ucio ndu ugwati muno riu ona andu mathi magekira ta hau Joyland mwa atuhiga magekira bara tondu wacio ni cirakira bara ko gahoya muno na ngiga tintro iyo ndu cio muno na turaurwira ginya ringi na ringi na tukaiga ringi na ringi ni tonda bridges bara yothe kumara kwa bata ginya rendero ginya na haria Karura ni kwenda bridge aya kaundu kangi gakwa kionekana muno makaria thiini wa thoko ya Rwaka aya kamuhano heanaga ndathiite gucera mwana ucio wa Rwaka na bidie thie gacukire banana tondu riu mai ri kungiura ri ronia mai maihura thoko yothe gwakirigwo ginya hau kinyanga wakora ndugikinyanga hihi thirikari yaku ina mutaratara wa guthondeka drainage system cia kure cirekirwo thaici na ngerathi thengi muno ya county government na national government ocio no urathi na mbere thaici ona thaici kungiura ri maundu matiri kuo na ngeti ni uguthi na mbere tindu uguthi urugame na ngahoya Ngai muno twe kuria thini niguo njiraga andu ukara matura maku muno tuge uhoro ndu kurugama tondu mani hakona gwati munene muno hau bara yathie kari yothe ni mai no thaici ndirarika tondu ni cirekirwo wega muno na tuka ensure tuta added reward tutie wikira giko hau tondu njirikiti haria ndiraika haria ndirutira wira niho hakwa ndahathuki no ndathuki ni ndathukiria tungiaga gwikira giko uri ucio urutitwo na mbere uthii na mbere wega fi utari na kiriga kana utegutigithirio thirikari cia makaunti ri ni ciaheirwo uhoro wigimania na ugima wa mwiri na ona gutuika MC ndeko na undu munene wa ringi uko agithondeka mathibitari na kiria kingi no ni akona wigiririki munene wa gutigira ati ni ara keep governor on toes nigetha atigire ati ugima wa mwiri na wakinyira muingi wa kuria Ndendero hino twire Ndendero kire station cia andu gukorwo magithi kwamukira motungata thibitari kana dispensary cia kuigana na eko gutiriri ni wina mubango uri kwa gutigira ati andu aria makorwo magikinyirwo ni ugima wa mwiri mukaru Julia Ndendero ni kuri dispensary imwe na dispensary nturagiona ndaragia horo wa baiga atiriri ni agiko ina maternity wing tondu ni handu hagithondekwo maternity wing hau uguo na ni wega muno tondu wari turore o ringi andu aria maragia ciana aya thisi ndu ni mbeu njithi aya andu ya 35 and below ni mena ciana ici nini na tukahoya Ngai muno guteithikie hakuna maternity wing hau uguo tukituraria Rwaka gutiri dispensary tuthie kihara tuthie turorie ti uguo nge no nyende mutuko na mundu tungihota kuruta na kinwe governor na MP to push maundu maya muno ma dispensary to hana fata muno kuthara Rwaka ukona dispensary to gutiri andu mathie matura maya ni bari na ni uru muno tuga tugitura ya Rwaka rina mbeca nyingi muno na hena kinya nafathi hagithondekwo dispensary no etithiririe muno na ikiro kinya maternity wing nayo to na etithie muno itura ritu ya wa mwisho ri ni ndi murata wako ikara muno cio ndaigwo kigweta wa kihara na muthuri mukuru ngenda kumenya atiriri a babari na maitu ya kururi ni urameciria muno tondu ndivite kumura na mekuna nyingi na ngenaga muno ndamuna tungama atiriri mario kuo na mundu eho hau ri ukamete no turakura na ngeraga ini thengio ni undu wao ngameciria uhoro wa riri tugo uhoro wa mbeca cia kuru kana cimakinyagira wega tukama atiriri andu amero gumathie feki tutingothondeka kaundu kangi makatora mbeca cia muci ukanagira ukigina giaku ndakora wi hau riko wi wikiro cini ri akwa ici mbeca kutoka mundu tuthie feki akagira mbeca kefekiri uria kumutwara no akwenda kuoya kanyamu kanini hau aigatiriri cia maitho yo cia maitho no mundu we wa mukinye mbeca haria riri ni ukena muno no ni uramwiciria tondu wa murathie feki ningi ni wa muhingisa Mose rauga atiriri ati what is your number one priority for the residents of Ndendero ward ati priority number 1 priority number 1 ni uhoro cio wiga number 1 bi uhoro wa Feeder Road para icio citu ugithirira para icio ciku thini ya ndugenda guciona ni njuru fiu na ngeraga tuithi mutuki tuthoreke para ici tondu ti njega na para ya thondeko tithige mundu wothe murimi munini na munene uria wothe hau ginya muikari ni eguteithika ceceni cia borithi ri ni nginyaniru kuria Ndendero njugaga mundu anyitirwo haria gatwarwo nginya Karuri uhoro ucio ni wathirire ni kuri Ruino ni kuri Rwaka kwi police post riu Karuri ni athondekio ni nene muno na Ruino kuna kiria space nene muno na ni hoya Ngai muno na Rwaka to ni kuni Rwaka ni gukurite muno gwikona police station
representation no ike wega muno na hau niho ngohoyaga ngera Ngai atuteithie tukorwo na gavana mwega na tukorwo na mũndũ tũnyitane turute wĩra ũyũ I believe twĩ hamwe no turute wĩra mũnene mũno nĩgetha mũndũ agĩthiĩ rũĩ-ino harĩa rũĩ-ino he handũ njeragĩra mũthuri wĩna hau na nĩ hakorwo na ka bypass ke hau rĩu hau kũgera thaa ithatũ ĩngĩkĩra rĩ atirĩ bata ũthiĩ nako nĩguo aya wamũthia rĩ tũkĩrĩkia rĩ twahutia indo nyingĩ cikĩrĩ thĩinĩ wa manifesto yaku hihi kaũndũ ũngĩenda gwĩkĩra hinya kana kaũndũ tũtanagweta karĩkia thĩinĩ wa manifesto yaku tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ maingĩ thũkia hinya nĩ ũndũ wa rĩrĩ andũ aitũ kũrorana na kwaga kũrũa na mahinda maya ngamera atĩrĩrĩ nĩ ihinda cia ithurano tũtige mbara nyingĩ twaranĩrie na twaranĩria nĩ tũgũthiĩ haraihu tuthikanĩrĩrie tugathikĩrĩria mũndũ arĩ ũkamũthikĩrĩria na mũgũthiĩ mũtwaranĩte wega mũno na ihinda rĩrĩ rĩathira rĩ na ithuĩ tũgacoka kuo tũkĩrutaga mawĩra maitũ kũguo maũndũ macio marĩa mawĩra yaku nĩ ndahutia mothe na nĩ ndakena mũno nĩ kũhe kanya gaka na ngera andũ aitũ tũmenyere mũno itũra ritũ rĩa Ndenderu Ward tondũ rĩna bata mũingĩ mũno na nĩ itũra rĩna potential ya gũkũra tuke ta Nairobi tũgakinya Kambura kũndũ guothe tũrathiĩ tũkĩona mahũa mathaka tondũ tũkĩrĩ kuo na twĩna andũ aingĩ mangĩruta wĩra ũcio yes na mũno makĩria Ndenderu ũrĩa kamera ĩrĩa warĩrie mũikari wa kũrĩa Ndenderu ũmũhoe kura yake tũkĩrĩkia na ũgeithie mũndũ ũmwe otoguo maigua njĩtagwo Anne Wanjikũ wa Ndungi nyumĩte Rwaka kana Teacher Anne na ndĩ mũhonoku nĩ ndenja Jesu nĩ kũhonokia nĩ mũcokerie ngatho mũno andũ aitũ a kũrĩa Ndenderu Ward nĩ kũhe kanya gaka ona gũthikĩrĩria tondũ ndathi matũra maingĩ ndĩrathikĩrĩrio mũno na ngona andũ mena bata mũno wa change na ngamwĩra ndĩmũhoete ndĩnyihĩtie ndĩtwo ũmwe wanyu mũnyitĩrĩre na mũthikĩenda mũkahe kura icio kĩama gĩakwa nĩ KANU na nĩyo Njogo Ngai amũrathime na mwĩke wega na no nguka matũra-inĩ ngũthiĩ ndotuo nĩguo ndĩrĩgie ndikũnoga tondũ wĩra nĩguo ndĩrahoya na mũndũ akĩhoya wĩra ndanogaga na no ngũthiĩ ngĩmũhoyaga na ngĩmũthaithaga tũnyitanĩre tũrute wĩra ũyũ twĩ hamwe ngwenda kũgeithia my mom nyina Wanjikũ anyitagĩra mũno nginya mahoya na ndĩmũria nĩ mũnyitĩrĩra mahoya na tũthiĩ hamwe tũrĩ ithuothe na andũ othe Ndenderu Ward mũrathimwo mũno na Ngai amwĩke wega nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ wakiugo thĩinĩ wa KANU kĩo kĩama kĩrĩa gĩtagwo cha baba na mama nĩ hega mũno makĩria gũkwendithĩria mawega na ndĩrakĩigua nginya kũrĩa mũragĩthire nĩ kwa baba na mama baba na mother nĩ hega mũno makĩria all the best na rĩu itua nĩ rĩa mũikari wa kũrĩa Ndenderu ndakĩona andũ nĩ magĩkena mũno makĩria ta mũndũ wĩtwo Maina Wanyĩrĩ akĩnjĩra na wacira wega mũno makĩria mũndũ wĩtwo Caroline Kariuki kuma kũrĩa Ndenderu arauga our incoming MCA Rwaka Ndenderu Ward auga nĩ akena mũno makĩria mũndũ wĩtwo Martin Muchiri auga twĩ hamwe Masemo Aslo nĩ tũgũthomete kĩũria gĩake mũhĩa Kandara twĩ hamwe mũndũ wĩtwo Happy Ngugi arauga twĩ hamwe the leader and the change we want mũndũ wĩtwo Prince Joel Kenya arauga twĩ hamwe mũno makĩria na mũndũ wĩtwo Mose Wapi arauga twĩ hamwe mũno makĩria nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria Ann Mill onake arauga nĩ aratwĩrorera mũndũ wĩtwo DJ Happy arauga nĩ aratwĩrorera mũno makĩria etagwo Happy Ngugi nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ndakĩona andũ nĩ aingĩ mũno makĩria na andũ rĩ makenio nĩ ũrĩa ũracira na nĩ ihinda rĩa atumia na tũgweterera tukionera mũndũ megũkorwo makĩhana Jose Karis wa Juja rĩ anjĩra onake twĩ hamwe auga ngũgeithie mũno makĩria angeithie mũndũ gwĩtwo wa Dia Zakayo na Veronica Njeri nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ no nĩ ũndũ wa mathaa tigo gĩthoma ciothe all the best mũrathimwo mũno asante sana nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria asante hau nĩho tũgũtirĩhĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Rekiuma Ngoinĩ twĩcokia ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũkorwo kĩrĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie thinacara cia rũcinĩ rĩu ĩkĩrekeire thaa ithatũ twĩcokia ngatho cia mwanya kũrĩ we watũma ndũmĩrĩri nawe wakĩrorera ũtegũtũma ndũmĩrĩri nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria rĩakwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji tũgũtirithanagia na Wambũgũ wa Gĩcukĩ mũhũri tu wa mbica etagwo Jose Valencia na ngwĩraga nĩ engineer ndathakaga na wĩra nake mũtwerekerio nake rĩ ha wĩra ndawonaga itherũ etagwo Ibrahim Muchiri njamba ya wĩra kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a the county ũgĩtindie Mwago.